Ngwataniro ya Athikabu wa kanitha wa gatoreki ni matafaniria geikaro umuthi mari ihoero ineri ya gatoreki ya subuki ya Shrine County ya Naikuru kwaliriria maundu maria mangirehe thayu na urumwe bururi-ini. Makiaria na kayuka mwe ni nimagiire kiene mutaratara wa watho wa ucenjia wa gatiba kugererera BBI. Makiuga BBI ti undu wa hi na hi na mihang'o yothe ya ucenjia wa gatiba na utafanio hatari gukuruhania mwingi wa bururi kana gutabania referendum. Kuuga atiriri, akorwo ni kuri undu wa watho tugucenjia ri, ni turekwo twambe tukorwo na githurano kia mwaka wa 2022. Tushoke thutha wa githurano kiu ri twaririe maundu macio ma gucenjia katiba after 20 twarikia githurano kia mwaka wa 2022. Oho ni maugite hatire no hoteke kuwa gutabania referendum mbere ya githurano kinene kia mwaka wa 2022 na uguo hatifatie gukorwo na riciria ria gucenjia muthenya wa gutabania githurano giki. Athikabu yani mathiete na mbere na gutetera ruhonge rwa magoti makiuga mena wiyathi wamo na uguo ni mamenereirie na njira nene atongoria ria marokirira magoti thutha wa itua ria igoti nene ria kuregana na mutaratara wa watho wa BBI guku makiuria mihang'o ya guthurima makamishinana aria maraihuria mathenya ma aria meheririe itabanio narua ta uria kwahotekeka niguo kuhita githagathaga ukiria kingi yumiria mbere ya mihang'o ino itirihetwo. Udumwe twagiye nikumenya ni ati gukoretwa gukirwo ohigo higo kiama kiu ni kieruhio kiama kiu ni kieruhio kiama kiu ni kieruhio no udocio nduri wahoteka kiama kiu gikoretwo kina members yanini kumohidira wathuranirwo githurano ya 2017 adwale makorogo makirubuyania no horo wa kiori na magataithia president gukorwo akiongerera andu angiri niki kiahanikire nigetha uhoro ucio ukinyanire kuna nitugioria na njira mwanya kiama kiu kirorwo na nigetha ona thiini wa ithurano iria tugukorwo nacio na maundu maria marikoragwo kuo mege maini na kiama kiu makoragwo magikinyanira kuna. Riu ni moritie mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta unyitanirine na thirikari nene gutigirira thayo ni wagacirithio niguo kuhonia maronda maria mari bururi-ini uyu kurumirira ngucanio na njukaniriro cia kiuteti. Wa Kenya ri twagirire ni kuona ati ni kwagia thayo na gutire thayo ndungiuma handu hangi ungiuma hari mu Kenya we mwene limira thayo o hari ori. Athikabu aya mekwaragia hindi ya ithurano cio cia kibururi magitongorio ni muikariri giti uri uthurirwo mweru ngwataniro-ini no Martin Kivuva agiikia ritana kuri honge cio ugitiri kugacirithia ugitiri kuona ciiko cia njuragano ni ciongererekete na gikiro kinene guku bururi-ini na oho kuria maabitha a borithi kwaga kuhuthira hinya mukiruku hindi ya gutabania birigiceni ciao mathaa-ini ma kafiu.